Today it is a very special day for me, and I give God all the praise, and I give God all the glory. Before I go to the Word of God, I want to acknowledge His Excellency and to everybody, and also to our Kiambu County. His Excellency county Kiambu. Thank you, Dama. Thank you. Asante Dama. Thank you. Asante. Thank you. Thank you, God. Thank you, guy. His Excellency Dr. Stephen KALONZO Musyoka was the 10th first Vice President of the Republic of Kenya. His Excellency Dr. Stephen Musyoka ari makamu wa rais thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. He was Secretary of Kenya African National Union under late President Moi, 1980 to 1988. Nari mwadeki wa ari mwadeki wa Kenya African National Union rungu rwa marehemu President Moi kuma mwaka wa 1980 nginya 1988. He was the Deputy Speaker of the National Assembly 1988 to 1992. Nari munini wa speaker wa bunge thĩinĩ wa mwaka wa 1988 nginya 1992. He was the Minister of Foreign Affairs 1993 to 1998. Na gĩkorwo Minister of Foreign Affairs kuma mwaka wa 1993 nginya 1998. He was the Minister of Education 1998 to 2001. Agĩkorwo Minister wa gĩthomo mwaka wa 1998 nginya 2001. He was once maũndũ marĩa matũrigicĩirie mwaka wa 2004 nginya 2005. Professionally, he is a lawyer and graduate from the University of Nairobi in 1977. Kimathomo ahitimire kuma University ya Nairobi mwaka wa 1977. He holds a doctorate in human letters from Kenyatta University. Na ni akoragwo no doctorate ya human letters kuma University ya Kenyatta. In recognition of his achievement in peacemaking, conflict resolution, effort, and sustainable. Gwĩgũtambũrwo gwake ũhoro-inĩ wa kũrehe thayũ, kũiguithania andũ, no ũhoro wa kũrehe ũthii wa na mbere ũrĩa ũtũũraga. Community development and humanistic ideas. Gũtwarithia maũndũ na mbere, no na meciria ma ũmũndũ. He was named African Diaspora Man of the Year 2016. Na nĩ agwetirwo nĩ African Dignitary Man mwaka-inĩ wa 2016. He is the patron of K. Musyoka Foundation. Come on. Patron wa K. Musyoka Foundation. He is the party leader of the Wiper Democratic Movement and partner of the Coalition for Reform and Diplomat Corps. Niwe mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Democratic Movement na kanyitanĩra hamwe na Coalition ya Reform na Democracy nĩyo CORD. It is my joy and honor to welcome this morning to Anointed Christian Fellowship His Excellency, come on, His Excellency Stephen KALONZO Musyoka. Stephen KALONZO Musyoka, the new Anointed Christian Fellowship. Amina. Amen. Welcome, Your Excellency, and join us to our worship. Karibu, Your Excellency, no nyitanĩre na ithuĩ thĩinĩ wa gũthathaiya gwitũ.
as our guest, weta mugeni witu, and may the Almighty God na Ngai mwene hinya wothe come aroka and meet with your needs. na acemanie na mabataro maku. Amina. May He do that. Arweka ũguo. May He do it. Arweka ũguo. Do you understand what I'm saying? Nimurataũkwo ũrĩa ndĩrauga. May the Almighty God come today Ngai mwene hinya wothe aroka and ũmũthĩ meet with the needs. na acemanie na mabataro. Yes. Amina. Yes. Nĩguo. How many believe that God is going to do that? Aigana maretĩkia Ngai nĩegwĩka ũguo. I believe it Nĩnjĩtĩkĩtie and I honor God. na ngatĩĩa Ngai. Amina. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu jameni. Kwĩ Mwathani Jesũ. Shangwe na vigeregere. Na tugeregere. Shangwe na vigeregere. Na tugeregere. Shangwe na vigeregere. Tugereria. Hallelujah. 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 Ninasema shangwe na vigeregere jameni. Na tugereria. Hallelujah. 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 We give God all the praise. Uranegereria Ngai ũgooci wothe. We give God all the praise. Uranegereria Ngai ũgooci wothe. Amina. Your Excellency, sir, Your Excellency, with all the members of the parliament and the senators, hamwe na members za parliament all na the senators, distinguished guests, na ageni othe a bata, I want you to feel welcome ndenda wĩigue wĩ mũnyiti ũgeni in the anointed Christian fellowship. thĩinĩ wa ũtungata wa ũhako. I want you to feel that you are welcome Ndenda wĩigue wĩ mũnyiti ũgeni in the name of Jesus Christ. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Your Excellency, sir, Your Excellency, sir, thank you because you have a friend, thengio tondũ wĩna mũrata, Ambassador Elijah Matibo. Ambassador Elijah Matibo. He is a friend, Nĩ mũrata and he is the one that we have worked together until we met at Benny Hinn, and now you are in our church. na nĩwe matwaranĩte hamwe na Bishop thabarĩ nginya mũgĩcemania kwa Benny Hinn na rĩu wĩ kanitha-inĩ witũ. I just want you to feel that this is your church. Ndĩrenda wĩigua atĩ ũyũ nĩ kanitha waku. I wish I know how to speak Ikamba Bishop arawish korwo nĩoĩ kwaria Gĩikamba so that you may see my joy. nĩgetha wone gĩkeno gĩake. Mwea ya kuadhime. Amina. Bwana akubariki. Amina. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo mũno. You may be seated. Na mũikare thĩ. Today is a lovely day, Mũthĩ nĩ mũthenya mũthaka and we thank God. na tũgacokeria Ngai ngatho. There is something I want to speak before I go to the word. He ũndũ ndĩrenda kwaria itanaingĩra kiugo-inĩ, And we will go to the book of Daniel, chapter 3. na tũgũthiĩ ibuku-inĩ rĩa Danieli, Danieli 3, Daniel, chapter 3. Danieli 3. But there is something which has happened in my life, No hena ũndũ wĩkĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ndungata ya Ngai, and I want to declare na ndĩrenda gũtangatha before you, mbere yaku, and I know also the social media are listening, and we thank God for that. na nĩ njũĩ ona arĩa me mĩtambo-inĩ nĩ marathikĩrĩria na tũgacokeria Ngai ngatho. When I met Ambassador Elijah Matibo, he never knew who you are to me in my heart. Rĩrĩa ndacemanirie na Barozi Elijah Matibo, ndamenyaga we wĩ ũngoro-inĩ yakwa. But we prayed together with his family, No tũkĩhoya hamwe na family yake, and he came after me, na akiuma Bishop and he thutha, told me, na akĩmwĩra, I would like you to meet no nyende ũcemanie His Excellency na Your Excellency Kalonzo Musyoka.
I looked Kalonzo unto Musyoka. him. I said, do you mean that? Ngĩmũrora ngĩmũria nĩ moguo nĩguo araiga. He told me yes. Kĩnjĩra ĩ. I never complicated anything for him Ndiaritũhirie ũndũ o na ũmwe kũrĩ we because he's a friend. tondũ nĩ mũrata. I told him, go ahead. Ngĩmwĩra thiĩ na mbere. Praise God. Mwathani aheo goci. Your Excellency, Your Excellency, God has put you in my heart Ngai agwĩkĩrĩte ngoro-inĩ ya ndungata yake over 5 years. makĩria ma mĩaka 5. I've been praying for you. Ngoretwo ngĩkũhoera. It's good to declare that before you and before everybody. Nĩ wega ndangathie ũguo mbere yaku na mbere ya andũ othe. And I know you are going somewhere. Na nĩ njũĩ atĩ nĩ ũrathiĩ kũndũ. You are going somewhere. Wĩna kũndũ ũrathiĩ. And I am trusting God. Na ngehoka Ngai. The way God made me to interact with His Excellency, the First President Jomo Kenyatta, Ũrĩa Ngai atũmire ndungata yake ĩhote gũtonyana na mũthamaki wa mbere Jomo Kenyatta. and all what he needed and what he wanted, he told me, and it came to pass. Na kĩrĩa gĩothe abataragio nakĩo akĩra ndungata ya Ngai na mothe magĩkinyanĩra. So, as we have started this journey, O toguo mwambĩrĩria thabarĩ ĩno, I want to tell you there is no defeat. ndĩrenda gũkwĩra atĩ gũtirĩ kũhotwo. There is no defeat. Gũtirĩ kũhotwo. The King of Kings, who is the everlasting Jehovah, Mũthamaki wa thamaki ũrĩa arĩ we Jehova ũrĩa He is ũtũũraga, going to stand with you. nĩekũrũgama hamwe nawe. It is not because I am saying, Ti ũndũ ndungata ya Ngai nĩ ĩrakwĩra but ũguo, because the Redeemer knoweth. no nĩ ũndũ mũkũũri nĩoĩ. And for you to be here today, Na we gũkorwo wĩ gũkũ ũmũthĩ, this is fully ordained of God. ũndũ ũyũ wathĩrĩirio nĩ Ngai. And Dama, our own, you are listening to me, you are a friend. Ndama nawe wĩ witũ ũrathikĩrĩria wĩ mũrata wa ndungata ya I Ngai. want you to hear these words. Ndĩrenda wũigue ciugo ici. There is no defeat. Gũtirĩ kũhotwo. And the Lord God spoke and told me, Na Mwathani Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra. Your Excellency, sir, Your Excellency, sir, no weapon gũtirĩ mũtĩ o na ũmwe wa formed mbaara against you ũngĩthondekwo wa gũgũũkĩrĩra shall ever prosper. ũkagacĩra wĩra-inĩ Do you waku. hear me? Nĩ wanjigua. No weapon Gũtirĩ mũtĩ wa mbaara formed ũngĩthondekwo against you wa gũgũũkĩrĩra shall ever prosper. ũkagacĩra wĩra-inĩ If waku. there was any weapon yesterday or today, Angĩkorwo kũrarĩ na itharaita ira kana ũmũthĩ, it cannot work from now. rĩtingĩruta wĩra rĩu kuma It will rĩu. never work from now. Gũtirĩ hĩndĩ rĩkaruta wĩra kuma rĩu. Because of the divine protection of the Almighty Jehovah. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa kĩngai wa Ngai mwene hinya wothe. And so I needed you to hear those words. Na koguo nĩ ngwendaga wũigue ciugo icio. And I know that God is with you. Na nĩ njũĩ atĩ Ngai e hamwe nawe. I say God is with you. Ndaiga Ngai arĩ hamwe nawe. And when God is with you, Na rĩrĩa Ngai e mwena waku, then who can be against you? no cio ũngĩgũgũũkĩrĩra. When God is for you, Ngai angĩkorwo e mwena waku, who can be against you? no cio ũngĩgũũkĩrĩra. And I say no one. Na ndaiga gũtirĩ. Amen. Amina. Honorable Baba Owino, I'm so happy to see you in our church. Mheshimiwa Babu Owino, nĩngenete mũno gũkuona gatagatĩ-inĩ gaitũ. Thank you. Thank you. You know, there are people you hear, you see, you never dream. I have never dreamt that you will never come in our church. Kwĩ andũ ũiguaga ũkona no na ndũrĩ warota atĩ no moke kanitha-inĩ wanyu. But thank you for coming. No nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka. Thank you for every honorable. Thengio nĩ waheshimiwa Thank othe. you so much for coming. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka. And I am trusting God. Na nĩ ndĩrehoka Ngai. These words are penetrating into your ears. Ciugo ici nĩ iratonya matũ-inĩ manyu.
Your Excellency, sir, Your Excellency, sir, one day you will come back to this church muthenya umwe ni ugacoka kanitha-ini and you uyu will testify na ni ukaruta wira all what I'm saying today, maria mothe ndiraria that it umuthi has come to pass. ati ni makinyanirite It has come to pass. ni makinyanirite And the Lord God is able, na Ngai niahotaga and the battle is not yours. na bara ti yaku we Yes, niguo the battle belongs to God. bara ni ya Ngai. I want Susan to read, and everybody you join her. You read it in Kikuyu from verse 12. Niguthoma na Gikuyu Danieli 3:12 up to the end. 3:12 nginya mwisho, na niguthoma. Riu ri ni kuri Ayahudi amwe na nio aria uigite akurora mawira maria marutagwo bururi wa Babuloni, o aria metagwo Shadraka na Meshaka na Abednego, maregete gugwathikira we muthamaki na makarega gutungatira ngai ciaku, ona kana mahoe muhianano ucio wa thahabu uhandithitie. Nake Nebukadnezaru aigua guo akinuna ang'urikite muno, agigiathana akiuga ati Shadraka na Meshaka na Abednego marehwo hariwe. Nao magikimatwara hari muthamaki, nake muthamaki ucio ti Nebukadnezaru akimoria atiri, anga nĩ gũtua mũtuĩte atĩ mũtingĩtungatĩra ngai yakwa inyuĩ Shadraka na Meshaka na Abednego, ona kana mũhoe mũhianano ũcio wa thahabu handithĩtie. Atĩrĩrĩ, mũngĩharĩria nĩgetha rĩrĩa mũrĩigua mũgambo wa karumbeta na mũtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnumbi na macoro, ona inanda cia mĩthemba yothe, mũkĩeguithia thĩ mũhoe mũhianano ũcio handithĩtie, no wega. No mũngĩrega kũhoya rĩ, o thaa ĩyo mũgũikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Ĩ hihi Ngai ũrĩa ũngĩmũhonokia amũrute moko-inĩ makwa nĩ ũrĩkũ? Nao Shadraka na Meshaka na Abednego magĩcokeria mũthamaki makĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ we Nebukadnezaru, tũtibataire nĩ gũgũcokeria ũhoro ũyũ. Atĩrĩrĩ, Ngai witũ ũyũ ũrĩa tũtungatagĩra ahota gũtũhonokia atũrute icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, nake nĩ egũtũhonokia moko-inĩ maku we mũthamaki witũ. No rĩrĩ, ona kũngĩkorwo ti ũguo rĩ, kĩmenye we mũthamaki witũ atĩ tũtirĩ hingo tũngĩtungatĩra ngai ciaku, ona kana tũhoe mũhanani ũcio ũhandithĩtie wa thahabu. Hĩndĩ ĩyo Nebukadnezaru agĩkĩgwatwo nĩ mang'ũrĩka, agĩthita gĩthithi nĩ ũndũ wa Shadraka na Meshaka na Abednego, agĩathana akiuga atĩrĩ, atĩ icua rĩu rĩongererwo ngũ nĩguo mwaki wakane ta maita 7 gũkĩra ũrĩa hũthĩire gwakana. Ningĩ agĩcoka agĩatha andũ amwe a ita ciake arĩa marĩ njamba, akĩmera manyite Shadraka na Meshaka na Abednego mamohe mamaikie icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Na andũ acio makĩohwo ũguo matariĩ, mehumbĩte maburana mao na makanjũ mao na iremba ciao, ona nguo ciao iria ingĩ magĩikio kũu icua-inĩ thĩiniĩ rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Na rĩrĩ, tondũ watho ũcio wa mũthamaki warĩ wambũkĩrĩra, naguo mwaki wa icua rĩu ũgĩkorwo wakanĩte mũno makĩria, nĩnĩmbĩ cia mwaki ũcio ikĩũraga andũ acio manyitĩte Shadraka na Meshaka na Abednego. Na andũ acio atatũ, Shadraka, Meshaka na Abednego, makĩgwa kũu icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno marĩohe. Hĩndĩ ĩyo Nebukadnezaru ũcio mũthamaki akĩgwatwo nĩ kĩmako, agĩũkĩra na ihenya, akĩarĩria athuri arĩa mamũheaga kĩrĩra, akĩmoria atĩrĩ, githĩ ti andũ atatũ tũikirie mwaki-inĩ marĩohe? Nao magĩcokia makĩra mũthamaki atĩrĩ, ĩ noguo mũthamaki. Nake agĩcokia akiuga, ta rorai, nĩ andũ ana ndĩrona, nao tiohe, ningĩ nĩ gũcangacanga maracangacanga o kũu mwaki-inĩ thĩinĩ, na matirĩ ũru marekwo nĩguo. Naguo mũhianĩre wa ũcio wa kana nĩ ta wa mũrũ wa Ngai. Nake Nebukadnezaru
agĩgĩkuhĩrĩria mũromo-inĩ wa icua rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, agĩtana akiuga atĩrĩ, nĩ inyuĩ Shadrach na Meshach na Abednego, o inyuĩ mũtungatagĩra Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mĩrai mũke haha. Nao Shadrach na Meshach na Abednego magĩkiumĩra mwaki-inĩ ũcio, na wanene na nyabara na barothi na heani kĩrĩra a mũthamaki o arĩa monganĩte hamwe hau magĩkĩrorera andũ acio, makĩona atĩ mwaki nĩ ũremetwo gwĩka mĩĩrĩ yao ũndũ ona kana gũcina rũcuĩrĩ ona rũmwe rwa mĩtwe yao. Ningĩ nguo ciao itieregethũkĩte ona kana makanunga mwaki. Nake Nebukadnezaru akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ngai wa Shadrach na Meshach na Abednego arogathwo, o ũrĩa ũtũmire mũraika wake ahonokia ndungata ciake iria cimwĩhokete, tondũ nĩ iregire watho wa mũthamaki cieheana mĩĩrĩ yacio, nĩgetha itikae gũtungatĩra Ngai ĩngĩ ona kana gũcinamĩrĩra icihoe tigo Ngai wacio nyene. Tondũ wa maũndũ macio nĩ ndatua watho ndoiga atĩ andũ ona arĩ kuona nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe ona mĩario yothe arĩa mangĩaria ndeto cia kũmenereria Ngai wa Shadrach, Meshach na Abednego nĩ matemengwo makue, ona nyũmba cio ituĩke ciĩgĩgĩ, amu gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩngĩhota kũhonokia ũũ. Nake mũthamaki agĩtua Shadrach na Abednego kũu bũrũri ũcio wa Babuloni, agĩtũgĩria Shadrach, Meshach na Abednego kũu bũrũri ũcio wa Babuloni. Praise God. Praise God. Mwathani aheo goci. Our senior pastor did announce about the book. This is my book. Senior pastor nĩ aririe ũhoro wa ibuku rĩa Bishop, A Walk with and in the Supernatural. gũtwarana thĩinĩ wa maũndũ matarĩ ma kĩndũire. This book will tell you who I am. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩgũkwĩra Bishop Margaret no. It is the great story of Bishop Margaret Wangari Ngugi from Banana Hill, Kenya. Nĩ rũgano rũnene rwa Bishop Margaret Wangari Ngugi kuma Banana Hill, Kenya. And anybody who needs it, we have the armor bearers and they have the books. Ũrĩa ũngĩbatara nĩ ibuku rĩu, ama bearers mena mabuku mau. Yeah, those who have the books are standing, yeah. Acio mena mabuku nĩ acio So marũgamĩte, mũndũ whomsoever who ũngĩbatara need the nĩrĩo. book, they have the books. Ũrĩa ũngĩbatara nĩ ibuku, acio mena mabuku. And I believe those who have come all the way with His Excellency. His Excellency, I have yours. His Excellency Bishop ena rĩaku. But the others, I know you would like to know who is Margaret Wangari. It's just 1,000. Acio angĩ arĩa mũngĩenda kũmenya Bishop Margaret Wangari no, ibuku rĩu nĩ 1,000. I educate the orphans and the needy children. Bishop nĩ athomithagia ciana cia ndigwa na iria ciĩna mabataro. I also feed the orphans and I feed the widows. Akahe ciana cia ndigwa na atumia a ndigwa gĩa kũrĩa. So that book will help me to do that. Ibuku rĩu rĩmũteithagĩrĩria gwĩka ũguo. So when you buy it, that means you are partnering with me. Koguo rĩrĩa warĩgũra nĩ kuonania nĩ ũranyitanĩra hamwe nake. Thank you so much. Thengiũ mũno. We give God all the praise. Tũranengereria Ngai ũgoci wothe. For His Excellency, I will give yours in my office. His Excellency yake kũheo kĩrasmi nĩ Bishop thĩinĩ wa ofisi yake. Praise God. Mwathani aheo goci. Thank you for partnering with me. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na Bishop. God bless you. Ngai akũrathime. Thank you so much. Thengiũ mũno. I give God all the praise. Ndanengereria Ngai ũgoci wothe. And I trust God. Na ngehoka Ngai. And if time will enable, I will sign it for each of you. Na ihinda rĩetĩkĩria nĩ egũcaina rĩa ũmwe wanyu. And God bless you. Na Ngai amũrathime. Thank you. Thengiũ. Let